Itura-inĩ rĩa Manyatta gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Maragwa nĩ mũciĩ wa John Kamande ũrĩa warĩ mũrutani na wambĩrĩirie ũrĩmi wa kĩrĩu ũrĩa ũtahũthagĩra bataraitha mwaka wa 2015. Ũrĩmi ũrĩa nĩmaga ũrĩmi ũrĩa wĩtagwo organic farming, ũrĩa ũtahũthagĩrwo ndawa, ũrĩa ũtahũthagĩrwo fertilizer ici na chemicals. Indo iria tũrĩmaga gũkũ nĩ organic, ta ici nyitĩte haha, ĩno ĩtagwo parsley, ndĩna tree tomato haha, na ĩno nĩ juice ĩrĩa tũthondekaga na indo iria tũrĩmaga gũkũ. Mũgũnda-inĩ wake wũihũire mĩmera ĩtiganĩte ta ya mbembe, makorobia ma haci na mĩthemba ĩtiganĩte ya nyeni na matunda, na warora mwena ũyũ ũngĩ ũkona thamaki iria ahotete kũrĩithia gĩcunjĩ-inĩ o kĩnini kĩa mũgũnda. Ũrĩmi ũyũ nĩ ũkoretwo ũkĩrĩ mwega mũno, na nĩkĩo ona nĩ ngoretwo ngĩgucĩrĩria ona arĩmi arĩa angĩ nĩgetha mawĩnyitĩre, tondũ ũcio noguo ũrĩmi ũrĩa ũrĩtuĩka wa gũtũteithia. Nĩ mũthuri ũkoretwo agĩteithĩrĩria arĩmi kuma itũra rĩrĩ na ituri citiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ, oro ũndũ ũmwe na gũthondeka mĩeke ya mawĩra. Nĩ atũteithĩtie na kũmenya kũbanga mĩgũnda itũ, tondũ tene tũrarĩmaga ũguo tũthombocanĩtie, na tukona ngauga nĩ ndĩtĩte tondũ mĩaka ĩyo ĩrarĩ hau mbere rĩ, magetha marĩa ndĩronaga rĩu nĩ maingaingĩhĩte kuma ndatigana na ũrĩmi wa bataraitha, kũhuhagĩra ndawa, na ngamenya ndĩacuga ndĩatũ na mwĩrĩ wakwa na arĩa angĩ mararĩa kĩrĩa kiumaga mĩgũnda ĩno itũ nĩ marateithĩka. Na tunafanyanga hii ya ukulima ya organic, hata pia kulisha wanyama. Si unaona tuko na swimming fish pond, tunalisha samaki, nguruwe, mbuzi, kuku, kila kitu. Na kuona thĩna ũmwe ũmagũmagĩra nĩ gũthũka kwa maciaro mao, gĩkundi kĩmwe kuma bũrũri wa Jerumani nĩ kĩranĩire gwaka kiganda kĩa barabu kĩa mũigana wa mirioni 3. Ndoka gũkũ rĩrĩa ndonire ũrĩa avocado irathũka na maboga na matunda marĩa mangĩ, ngiona it's a good place tũngĩkorwo na initiative ya gwĩkĩra project ĩno gũkũ. Rĩu marenda thirikari ya Kenya na ya kaunti ya Murang'a mahũre njeki harĩ gwaka kiganda kĩu kĩrĩa kĩrĩhũthagĩra hinya wa riũa. So we would be happy if we would have some support maybe from the Kenyan government to have more of these projects here in this beautiful country. Ngumo ya mũthuri ti Kamande harĩ ũrĩmi wa kĩrĩu nĩyo ĩgũtũma arĩmi kaunti-inĩ ya Murang'a magĩe na kiganda gĩa kũhehagia maciaro mao ma mĩgũnda. Ngĩribotera Inooro TV kuma Manyatta, Maragwa, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.